Ya tuna Benjamin Wangari uhoro wigie icera ria President William Samoei Arap Ruto ni kuratwika taraikara agecurania hihi ndaya guthie kuria andu manjugiririe na umuthi nguonaga tutuni ni gugitwika ati andu agwitu no metere no mahorere no mekiririe uguo macoke manengerwo kire manengerwo ni maramenya uria magakorwo magika icera ria President Kirimaini niria bata muno na niria agiriire kuria tumite ta bururi kuma hende ya ciama nyingire ni twigayanagia ugakorwo ati president mwena muna daranyitwo baru oguo kou ndegucera ucio ni mutugo muru ti mutugo wa democracy irakura ni nguririkana muthuri ogwitwo ithe wa Jimmy riria mamenanire mutigaire riria mamenanire na Raila Amolo Odinga ni athaithirwo ni andu akenda kana thie mwana wa Nyanza no ngikirora kuma history hende ria 1969 riria kwari na mathina kuria gukihingurwo thibitari wa Russia kuria Nyanza muthamaki wa hende yo muthuriti Mutigaire Jomo wa Kenyatta ni nake ndaigana gwacoka ku ucio ti mutugo mwega muthamaki wa bururi ndangithurwo ni andu othe tondu nduri hindi ungiendwo ni andu othe uguo William president kuga ni eguthie gucera kuria mwena wa gitaru gia gatagati ni undu mwega muno na kindu hihi ingitara abunge tondu maya kukorwo matiramwira horo wa ma mamwire horo wa ma atiriri andu tiakenu ucio ni horo ria uri wa ma andu tiakenu wona marikia kumwira oguo ri riu nigetha nake amenya atiriri ndathie na atia ndathie kuga atia wa mbere ni gukoretwo no horo wa kwirwo ati athiaga kuhingura miradi yahinguritwo oguo andu to ni makinyite hau ri ndagathondekerwo ni andu ake guthi kuhingura kundu ahingurite tondu andu ni megwika atia ni megucokia na twina ndamathie turarira ni gukwircoka ngwire horo wa kahinda horo wayo twacoka no kwa ihinda riri ngwire ati matikae kumuthondekera kuhingura miradi iria ihinguritwo matamutwara kuga atiriri na noguo ndaigua muhia arehende to hau mohoro-ini matikamutwara kuga atiriri project ino ri ni ndoka kumihingura hindi mamutware kuga ati project ino ri nirakwamite ni undu wa itumici amuthirikari tukoretwo na mahinda marito ma muthemba uyu no kumia riu ri ni twithagathagaite uria project ino ekurika na ningi gutigakorwo na andu aya metagwo contractor aria oigara ati uyu ni okite rucia kambiriria yauge ni gukwambiririo kugira mutaratara mwega au mari kuoneke mukandarathi nioka tondu gutwikaga akorwo hau ri nima ni akoragwo kugwiratwo ni akuruta wira na makaiguana no thutha wa andu acio kuma muthamaki ri matimuheaga kanyamu ga kuruta wira uguo nake ndangiruta na pending bills nyingi undu ungiingienda gutara bunge aitu na ni ndaugire ati kwa ihinda riri nio athure na ngona niega muno tondu matiathurirwo kuma Uganda kana DRC mathurirwo ni ithui uguo tutiagire gukorwo twina inegenere ni ingi no twagire gukorwo na scorecard tukanyitaga tukauga atiri na hau nduratutwara wega no inegenere ya mutongoria ati ni okari na kumugiriria ri gutire kindu giguteithia mundu uguo njire abunge matigeke mobilization tondu mwekaga mobilization mo andu maga kuri huori kana magacoka makaigwa gukurutitwo bia nyingi itina makinyira ninge magoka gutwira gagikorwo agikorwo gutigwikwo mobilization tondu ni tukiwe ona riria kwana thioku kana kugutire hindi gutekagwo mobilization we no ureke mundu ta president oke gwaku wi mubunge acoke akore andu twendi kiharo ni kuga atiriri gutiri undu mareka oguo andu matiramenda ni gugitigia micemanio ni marute wira tondu wira ndurenda arakienda guthii icera ria Kirimaini ni tuigua ni ta ni njigua ruo ngauga atiriri makwaria manitha ithano cia muthenya andu aya ari matiri wira no toigo no igwa ni madungirwo matano na meri no atiriri Wangari agikorwo mundu ucio ri agikorwo guthie guthukuma gibarua heo ciringi 300 200 ri
acoke muteti ni aramwitira 500 ri eguthie ku ni eguka ehe na nigetha onanie kuruta wira ri ndanoka guthikiriria aca ithe ndakirehwo ni Jeff uguo nyoka bia rugamari njokiugiririe mundu wa Nyox na wandu wa Nyox makugiririe kwi ha mucemanio ucio hatiri mucemanio by the end of the day wakioneka kimumu andu kindia kiramata Benjamin ri akiri ni kuma mucemanio ucio nigetha muhiari auga atiriri uri kwiyumiritio ni makiri ma andu yes riu ni atiriri muteti witu ri ni tutige gucoka miaka ya 80s na 90s ni tumite hau in fact ona mucemanio ura munene urokwo kwa ihinda riri urokwo online ni tuonete andu magiuka atiriri marihwo by the way na haria angi maranjika wega na mekiro uguo marihwo makaguka makaguka mucemanio acio niega muno ni abata tondu matinoka guthukia na reke ngwire andu akurihwo ni oru tondu mucemanio wathira tene ri ni mena mahinya mangi magathie ningi magitahaga indo barabara-ini na guthukagia na kuhura no nino na Nairobi maratwikire mathukia maundu muno Nairobi ta imagine muiretu munini weruta ni nyendaga andu anini muno maracaria munini ena stock ya 10,000 no ni etio thimu yake na niwe muteithagia kuruta wira na kanyamu karia gake gakukua thambutha ako ni gathie ni mari aciothe mundu ucio atigwo naki yes ni mwathukia biu niona kairetu kau ni kangenirie muno no gakiaria gatheka kugete wamechukua yote ngiona atiriri kena mwihoko wa rucio no ni mamucokia thutha kundu kuraihu muno ni undu wa andu acio kumuberaizwo tondu andu acio kumuberaizwo Jeffrey matirutagwo matiuka makigiragwo micii ni nyoka bwiragwo atiriri njeriria andu anana na tondu andu anana matigitwo handu umakore mega tuturi ugathio kiraga nawe njeriria andu eri uguo ndumoe andu acio nikio mokaga na maruru na nikio mauma mucemanio ucio meguthi makigeraga ngero uguo kindu kia bata ingira andu a bunge aitu kuria ri mobilization ri ni kagwo no ndigekwo na mundu wa kurihwo na gutika gwitu nakuo uhoro besa kingoa bia nacio ni cia tuthukirie muno bia ni cia tuthukirie muno tondu maugaga atiriri we tondu we wira ri uraigira cigana no uhoro wa micemanio ya kurehe kimumu kia andu kirihitwo ndore kä å ndå gå tå teithia ona nä ho tå kå reherwo tå video tårauga atä rä rä Jeff must go gakä gakarutwo must go gakarehwo inegene no nä kweherio keherio nä å ndå wa editing rä u macindano macio ma online rä mbica å kareherwo ingä ta ingä twahå ragä rwo tene nä andå a ngathäti ndä matå hå ragä ra tene magatå rehera må cemanio wa tene ä kwaga andå na tå tiarä na å gä å cio no kwa må thä nä tå renyå ra tå kenyå ra tugatiriri tugathiurukia na gathiururi aya ari na matituraga bara ino ndiakineneha reke turanie atiriri nirio icera ria mbere kuma riria president wa bururi atwikire ni maumanwo na munini wake na akihagurwo na ni gukiri na the Rigathi factor na ground kwa ihinda riri uria kuri ironeka te himbiirie muno Rigiji ni gatwika ni gakorwo ikirehe thina tondu na Rigiji egukorwo aikitie moko mihuko icera-ini riri Rigiji ri ena kihoto ta muteti o wothe gukorwo ari murakaru na maundu maria mothe reka ena kihoto no ta haha ri angikorwo no hote kumobilize andu mathie mucemanio magathukie kana maugirerie ndauga angikorwo no eke guo ri macio ni mahitia no anyita o to gutrauga abunge matigirwo kumobilize andu nigetha moneke ati ni aingiri onake ndagireirwo no uguo niguo kuhana amu andu aituri andu aitu nao matiendaga mundu wao urokirirwo kuma tene ona hindi ya 1992 ri mativari tutiamwendete tutuorete ni agututeithia ni tondu ni arugamanite na president wa hindi yo Daniel Moi uguo kwa ihinda riri ni ngiuga atiriri thirikari emenye a Kenya na tia gitaru kia gatagati tu ni kundu guothe bururi-ini uyu andu tia kenu amuna mbia cia kuhuthira etagwo purchasing power tutire nacio na ucio niguo reality uria wiho uguo kindu kiria mundu angika kiega ri na abunge tondu ni watongoria a matura ri nio magirirwo kwira na ndiroka tondu mai na mucemanio nio magirirwo kwira muthamaki William ati kuria ground
ti njega na mahuthire strategy ikumateithia tondu William ri kwa ihinda riri ni ndimuine hanini no njuge uguo ni ndimuine hanini ndangitigira guthie William ndangitigira guthie kou ndangitigira na by the way ona ukimugiriria ndembara ndathiaga no nauga wewe acha hiyo mambo wewe acha nizungumze hata wewe utazungumza yako nogo niguo mutongoria agirire tondu hindi ya Daniel ri ungionekire ni waugiriria muthamaki ri hai matiathiaga muthamaki ehera matiathiaga matigagwo nawe mukamba guthi rakigwete kure bare kiria ni kuratigirwo amwe kure northeastern eni gotine nyanake kau ni kamutigo koru na gatingiteithia mundu kamutigo kau gatingiteithia uteti oro wothe a Kenya umuthiri yes ya Kenya miaka 20 mithiru aya ni agi yes aya maraina makainira muthamaki Kasongo na William ndugathake nake onake ni aroinaga akora tugo bro boitere kaende gavana ni mama mama yetu kwa hiyo na makeni ona darage tu tagwo Kipchirchir ni ndio wesa Kipchirchir William Kipchirchir Arap Ruto Samuel Arap Ruto kama macio magi muongerere so unduria wa batani ati yathie kou yes akarute wira tondu ona thigira wa iregi wa thagana ri we hau ni undu wake no gutigathie gwikwo maundu megucungiriria marakara makiria kwa ihinda riri na ni twanaria haha ritho-ini andu a bururi ni arakaru tuyuria atiriri marakaririo niki marakara maya tondu marakara ni gateiri mangihorerio niki ni kwaria ma na kurongoreria wega na mathie kou ri ndimere undu umwe ri matigathi kuhura rigiji matingiteithika hindi ya kuhura rigiji alright thai thato itigetie ndagika 25 Mary yes kuhana atia otiko jitagwo Jeff Kuria kuma kwa Inoro tuna nyoka biwa kataha tareke akugeithie Mary yes mambo ndagiuka na twena kuria ndaigua we na Jesse hau we murangere mamindo cia giuka nikitara kuigua wega neswa we wira kumunene Kariobangi we Kariobangi riu twenda ukura ati ni wahotana ciringi 500 ndaguthaitha ciringi 500 no tini ngothete ngai mwathani no guthite nyarogocwo tini ngothete nene gicori uguthite nayo othaga na thimu yakwa riu guthira ma ni thire na mbeca we otha nayo gicori ni uriku muthuri wakwa ni muthuri waku kimwire ni aria ngirima riu ni ciaku kana ni cia gicori we tondu ona thimu ni yaku ri mune 50 wikare na 40 niguo thimu akiri ya Miri igana riuma ri au ke tutwecira igana riuma thimu-ini yau very good ugo bia ni ciake very good thank you muno tinda wega Miri witu amina Riu ndugetikira guikara wi munyotu ringi yuka nduka-ini igukuhiriirie wigurire soda ina mucamo mwega ya Pepsi, Mirinda kana Mountain Dew wa thogora urabacirira muhuko waku riria muhurukite na arata mugikungwira kana ugithie mihango-ini yaku ya o muthenya tigira ni wekuira chupa yaku ya soda ya Pepsi uikare ucanjamukite kwina Mirinda Fruity, Orange, Lemon, Green Apple na Pineapple niguo taukira ucicege soda ya Pepsi nyitanira na Inoro FM tafarira-ini ya thiririka na showa o muthenya wa mwambiririo nginya wa gatano reke tuikare tucanjamukite tugikuda soda cia Pepsi. Mweke waku wa kwihotanira mbeca thiini wa Rembesha Maisha uri oho ura vocha ya kuroreu kugerera M-Pesa paybill number 525241 account ni kiugo Inoro na vocha no ciringi 100 tu wihotanire mbeca ica ikuhi. Inoro ni station ya kwa ya maisha Inoro no irashina muhu Inoro ari thai ithatu itigaritie ndagika 22 ino ni session hakuri nawe
mahinda ma kuhanda nĩ makinyu ndugatigwo na thutha nĩ tondũ ndũrĩ na mbeca atĩ mbia ciaku nĩ inyihire ingĩra thimũ-inĩ yaku ithaa-inĩ rĩrĩ ũhihinye *247*6# kana ũthiĩ kwa Equity line kana ũthiĩ kwa Equity mobile app ũhihinye grow kana boro na ũrũmĩrĩre motaro macio kahora. Rũni rũrũ nĩ rwaku we mũrĩmi, mbeca iria ũngĩkomba cigũka thĩinĩ wa account yaku ya Equity. Interest nĩ ya thĩ makĩria mũthikĩrĩria na ũrarĩha na thikũ 30 ũkarĩha kahora kahora. No ũkombe maita maingĩ, no ũkombe ihinda rĩrĩ ũcoke wĩkaikarange wongongerere, to ũguo tu mũthikĩrĩria ũkũrĩha kahora kahora. Ningĩ gũtirĩ na marĩhi mahithanĩtio. Ũndũ ũrĩa wĩna bata no gũcerera rũhonge ruothe rwa Equity Bank ĩrĩa gũkuhĩrĩirie. Mahinda maya ma kũhanda mũthikĩrĩria, wathiĩ kũrĩa nduka-inĩ cia kwendia indo cia ũrĩmi wakora indo cia kũhanda ciĩna goro, nĩ mbegũ, fertilizer, thumu, dawa cia kũhuhĩrĩria mbegũ irio koretwo handĩte, hihinya *247*6# no hote gũkorwo gĩteithĩka na njĩra njega mũthikĩrĩria wa Inooro FM. Wangari harĩ kĩũria kĩroranio mũno mũthĩ Njoroge nĩ makwamire handũ no nĩ megũkorwo magĩũka mena mũndũ ũgwĩtwo Wawerũ, mũndũ ũgwĩtwo Ndĩndĩ Samson rĩ kuratuĩka nĩ erĩgĩte gũtwarĩria kiumia kĩu kĩrathirire. No horo cio ndiũ hihi we tondũ nĩ ũkĩhĩgĩre maũndũ macio nĩ njiguaga ũgĩteta mũno, nĩ kũmwaka kana nĩ kũmũmomora kwa ihinda rĩrĩ maũndũ macio maramũkorire rĩ nĩ mekũmwaka. Arĩa mareciria atĩ nĩ ta mamũmomora rĩ nĩ magwa na nĩ marigwo nĩ tondũ Ndĩndĩ nĩ akoretwo akĩrutĩra andũ ake wĩra kũrĩa ground kĩharũ, andũ a kĩharũ nĩ akenu. Ona rĩrĩa arahingũraga wabici maabitha thirikari maraga gũthiĩ rĩ no maramwakire nao mararegire gũthiĩ na ti kũgirio maragirĩtio makiugire nĩ powers from above nĩ gũthoma mudi nĩ ndarirwo nĩ andũ a thirikari manjĩraga ũngĩrora mũnene woiguĩte mataratoranaga na nyoka biri ndũkareke nyoka bia akuhĩrĩrie mũthamaki guoko kũrĩa kũkũheaga irio gũtirumagwo ũguo rĩ Ndĩndĩ Nyoro rĩ nĩ maramwakire. Wa mbere tondu nĩ tukoragwo na ma-TV nĩ tukoragwo na online muhie haha na mohoro na ithuĩ tũrĩ o haha rĩu tũraria cia kĩharũ tũraria cia Nyoro na ngagĩtũrĩhĩte ndatũrĩhĩte no nĩ tondũ ũguo maramwĩkire nĩkĩo tũreka atĩa tũraria ciake. Na nĩ ũndũ ũcio rĩ andũ a kũ icigo ingĩ rĩ nĩ maraigua ũrĩa tũrauga ũrĩa Nyoro akoretwo agĩka na wega wa mũndũ ũgwĩtwo Ndĩndĩ rĩ ndaneka ũguo tu thutha wa gũikarĩra gĩtĩ kĩa budget nĩ ũndũ akoretwo agĩka na nĩ nyonete tũvideo twake tũgĩtrendi twakuonania atĩrĩrĩ ambĩrĩirie atĩa na nĩkĩ gĩatũmire oe gacira kau na agathomithia andũ ũguo rĩ gũtirĩ mũndũ nĩ ngũririkana he hĩndĩ mũndũ ũgwĩtwo Peter Kenneth wa Gatanga rĩ gwatuĩkĩte nĩ arutĩte wĩra mwega mũno na CDF yake na andũ hĩndĩ ĩyo rĩ no mathiaga gũthi kuona nĩ atiĩkĩte ũguo kaũndũ karĩa Ndĩndĩ aratuonire ũteti wake rĩ ũteti wa hũyũ ya njikanĩrio mĩario na gũcinũrana rĩ na nĩ aratetithirie arauga atĩrĩrĩ niĩ nĩ ngũhe atongoria gĩtĩo ndarĩ handũ aramũkĩrĩire in fact arĩa mararĩ nao no maramũkĩrĩire na nĩ ũkũririkana hĩndĩ yathiĩte na mũndũ ũgwĩtwo Baratha kũrĩa gwake na ambunge aingĩ mauga atĩ nĩ tũkenda Ndĩndĩ agakorwo deputy president arũgama akiuga atĩrĩrĩ ũteti ũcio rĩ no mwega acio nĩ anene akwa niĩ nĩ ndĩmahete gĩtĩo nĩ kwenda kũmatĩa amu nĩ kũruta tũraruta wĩra ũguo nĩguo ũteti wake ũhana na Akenya makĩria Gĩkũyũ rĩ mendete mũndũ ũraruta wĩra ona ũngĩcemania na mũndũ nĩkĩo kwĩragwo atĩrĩrĩ mwana ũrĩ kĩo rĩ ndagaga mũthambia ũguo Akenya nĩ mendete mũndũ wĩ kĩo makĩria Gĩkũyũ na nĩ mendete mũndũ njamba Agĩkũyũ ũguo Ndĩndĩ Nyoro atuonia atĩrĩrĩ ũteti wake rĩ ti wa mbũkanĩrĩro nĩ wa ciĩko na ndĩrakwĩrire hĩndĩ ĩngĩ ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ atĩ mĩaka ĩ mwena wake ĩramwĩtĩkĩria athiĩ kahora na ningĩ twakĩrora ningĩ tũkiuga atĩrĩrĩ
kana hihi andũ a William nao marenda mathondeke nigetha kirima giuka 2027 ri mauge atĩrĩrĩ mũndũ nĩ mwega ndende ningi yake atia akiri hindi yete gũkũ gwa Sky athiũrũrũka mũno o rĩmwe agĩcoka akiona gũtirĩ andũ maramũhe ũhoro ũguo uteti wa ciĩko ri niguo tũkwenda na nĩ angenirie mũno mĩario ĩrĩ gakwaria no nĩ tondũ nĩ aramenya tũraga atĩrĩrĩ akĩaria ndikie mohoro nĩ ndamenya he kaũndũ mũrenda ajarie ro rĩu no kaũgi kwaria nĩ tũmũcarie kaũndũ kau ũgire ndekwaria rĩ arie na nĩ ndĩmwĩtĩte akanjĩra twambe tũhorere o ũguo ithuĩ ndĩ wamũhũrĩire agĩkwĩra atĩa o twetere kĩhuhũkanio gĩothe tigia thirari nĩgetha tũtikahakane gĩko onake nĩ tũmwĩre atĩrĩrĩ rĩu rĩ nĩ mbura ĩkura nĩ yuraga na kwĩna ndoro rĩ ndũngiuga nĩ kũmũ Haro ni haha nake nĩgetha tondũ nĩ ũhoro wa kwĩbanga twambe tũmũnyitie ũgeni karibu sana no geithia mũthikĩria nĩgetha tũgĩcoka nawe rĩu twambe tũhe woni waku wĩgĩmaine mũndũ ũgwĩtwo Ndĩndĩ Nyoro thutha wa kwaga ũteti-inĩ kwĩrwo nĩ akira agacoka ageta pressure agacoka akaga kuga ũrĩa mũingĩ ũrendaga auge nĩ rĩrĩ bũrũri ũyũ nĩ wendete ngũrũtano mũno nĩ twendete ngũrũtano anyway good morning reke nyambĩrĩrie na ngeithi karibu sana na kwĩna mũhatĩkano mũru mũno ũmũthĩ ndiũĩ nĩkĩ gĩthire na mbere ndikane mbura kane atĩa na kumwe ti kuru no nĩ ũraikara handũ hamwe ũguo kĩndũ ndagĩka ta 15-20 nĩguo gũkĩhana nĩguo maũndũ marĩa makĩngorire no ndakĩamba gũcererwo nĩ kawĩra karĩa ũrona harĩa karĩa gagũgĩetha chairman wa IEBC nĩguo rĩu nĩ ndakĩhoya nderirwo nĩ Benjamin atĩ thĩnjo rĩ no nginya ũthĩnje rĩu tondũ ndirĩ na kĩndũ gĩa gũthĩnja rĩ ũrekeri language nĩ kũraga rĩu thĩnjo nĩ aumire harĩa ha gũthĩnja kũhoya ũrekeri very good rĩu rĩ nĩ kurĩte o toguo twauga no ũndũ ũrĩa bani rĩ nĩ atĩ bataraitha ĩrakinyire ira kana iyo bataraitha ĩrĩa ĩbatiĩ kũheo arĩmi arĩa marĩkĩtie kũhanda karibu sana Kenya ũguo nĩguo gũkoragwo kũhana no mere atĩrĩrĩ kũrĩ na arĩmi marendeirio bataraitha ya maigĩrĩra Kenya kwanja kũrĩa gwitũ Rift Valley pio na Nyanza rĩu mũtũhege ũhoro wĩna wũira tondũ no tũmake acha magathĩti-inĩ wanatiga magathĩti-inĩ nĩ kũrarĩ na andũ marekĩte features ũyũ akĩrĩ mwandĩki wa mohoro we githĩ ndũiguire nyamũ tũrenderio fake yes ona tiguo na marakorirwo mena mĩhuko ya ũma ĩrĩa ĩtarapakĩtwo tondũ maroya mĩhuko ya kambuni iria cioĩkaine cia igweta tondũ nĩ kũrarĩ na wagi wa bataraitha makũmbĩ maitũ ma thirikari gũtirarĩ bataraitha koguo maroire mĩhuko ĩrĩa magoka magathondeka ĩrĩa ya Jeff ya atũrire nĩ Maima Mbũri magekĩrwo mũthanga na makamenderia thogora ũcio ona mũthenya wa Juma Mothi rĩ arĩmi aingĩ mũno makĩria no tugaga ndiĩ nĩkĩ gĩtũmaga bũrũri ũyũ tuone ta gũtwarĩ kĩndũ kĩngĩ tũrĩmaga tiga mbembe rĩu arĩmi a mbembe nĩ hĩndĩ kĩmera kĩao kĩranjia gĩa mahanda rĩu mũthenya wa Juma Mothi rĩ arĩmi kũndũ kũingĩ kũrĩa kwĩ NCPB makĩria na gũkũ Rift Valley na matũra marĩa makĩrĩmagwo mbembe matindire nginya magĩthaithana kwa NCPB mahingũrĩrwo na arĩ menderio bataraitha nuthu mũthenya matiendeirio hĩndĩ angĩ marakwĩra methete bataraitha o wiki ng'ima no kĩmera kĩa mbura tarĩu niĩ gwitũ tũrĩ arĩmi a mbembe kũrĩa Ng'arua gwĩciria andũ mahandire kĩndũ ta wiki igĩrĩ hetũku nona mbura ĩrĩa yarĩ ya mbere mũthenya wa Sunday wiki ĩyo andũ marokire kũhanda na Benjamin nĩ ũyũ ũguo tondũ nĩ aumĩte kũndũ kwa mbembe na Nyoks mbura ĩyo ndũringaga itherũ ũhandanagĩria nayo rĩu rĩ nĩ hĩndĩ bataraitha ĩrakinyire ira akorwo ndirahĩtia statement ya ministry ya Girigasha ĩraugire atĩ bataraitha ĩyo ĩrakinyire ira gĩcũa-inĩ ũguo rĩu ĩkĩ ithabu ningĩ ĩngĩgatwarwo depo cia NCPB hau hena kĩbarũa reke twambe tũrore marĩa tũharĩrĩirie ikĩhanda wega thaa ithatũ cia rũcinĩ no Inooro FM no gũkũririkane tũraria maũndũ marĩa marĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri tũkĩroraga ũrĩa gũikaire kwanyu bataraitha nĩ muonete kũrerwo ĩyo fake kana mwene ĩrĩa njega nĩtũgũkorwo tũkĩrĩkia maũndũ macio no reke twambe tũmenyithio marĩa tũharĩrĩirio ikĩhanda wega thaa ithatũ rũcinĩ nĩ Mũhĩa wa Maina maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro ũkĩreherwo nĩ business credit card kuma Cooperative Bank
Muingi wa kirima kwenda Mugathe Ruto akinyaniria tabarira iria ikwamite cia ukuria atena kana ataneranira ingi njeru. Mihango ya gwetha muikari giti mweru wa IEBC ni yambiriirio muthi guku Nairobi na kiriro gia family imwe mwena wa Eldoret thutha wa mwiritu wao ugukwira bururi-ini wa Saudi Arabia. Cama wa nyĩmbo citũ cia kĩgoco ciana hau kabere. Nĩ thaa ithatũ ĩtigarĩtie ndagĩka 12 Inoro FM nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana, na nĩgetha wĩtĩkie o mũthenya nĩ tũkũrokagĩria kĩheri kĩa mbeca kuma ciringi 100 iria nĩcio appetizer thĩinĩ wa mwago wa Rembesha Maisha. Ũngĩenda kwĩgũrĩra voucher kana kuona mbeca ici ingĩ 500,000 ciringi 1,000,000 na ciringi 1,500,000 wĩbange oya thimũ yaku, ingĩra kwa M-Pesa paybill number namba nĩ 525241, account name nĩ kiugo Inoro na amount nĩ ciringi 100. we nĩ ũkũhota gũkorwo kĩinũka na mbeca icio. Nake Haruni arĩ haha reke arĩkia gũtheria horo ũcio wĩgiĩ Samsoni. Samsoni nĩ atwarĩirie nĩ mũthenya kwarĩ Tuesday kana kwarĩ Wednesday kana Thursday Tuesday. Na andũ aingĩ nĩ marĩ na nĩ mendaga kwaria biũ tondũ andũ mendaga rĩrĩ andũ mendaga ngũrũtano ta rĩu mũthenya ũcio angĩaririe rĩu oke rĩu ĩtagwo bare knuckles oke rĩu akũnjĩte ngudi ũngĩaiguire amwe rĩu ningĩ makĩmũhũra nĩ wagira mũtongoria gĩtĩo eka atĩa korarĩkũ you know angĩ ningĩ rĩ nĩ ũkũigua rĩu ningĩ makiuga one rĩu twendaga mũtongoria ta ũcio. Rĩu it takes a leader gwĩcũrania kĩrĩa ekuga na impact ya kĩrĩa kana maumĩrĩra ma kĩrĩa ekuga ataugĩte. Mũtongoria rĩ ndika nĩ ũrĩ waigua Mheshimiwa James Orengo hĩndĩ ĩrĩa rĩ ũteti-inĩ wa kĩbũrũri rĩ augaga wĩ mũtongoria wa gĩkĩro fulani ndũbatiĩ kwaria kĩndũ ũtandĩkĩirwo kana ũtandĩkĩte nĩgetha meciria maku matigakuo nĩ mumũrũrũko wa kĩrĩndĩ, matigakuo nĩ emotions nĩ marakara, matigakuo nĩ gĩkeno. Ndũgeke ta mũthuri ũrĩa werire ngwĩciria maandĩko-inĩ werire mwarĩ ati auge kĩrĩa ekwenda ngwĩciria mũthenya wake wa gũciarwo nake mwarĩ akiuga nĩ ngwenda kĩongo kĩao ari wa mũbango wa kando ari wa mũbango wa kando rĩu rĩ maũndũ matĩrĩ mambĩrĩria mũndũ ũcio rĩ ona rĩu mũirĩ kairĩtu gake rĩ kaugire koririe nyina koririe nyina na gatuire itua rĩu na emotions. Rĩu Mheshimiwa Ndĩndĩ kĩrĩa arekire rĩ nĩ kuonania atĩrĩrĩ ona tũrĩirwo mũno nĩ atongoria mena gĩkĩro kĩna hadabu rĩ no tũrĩ na mbegũ kidogo ĩtigarĩte ya atongoria mena ũigĩrĩrĩki hĩndĩ ndathikagĩrĩria Benjamin tene ndaigua akiuga magetaga mĩario yao ti gũtuhũka tu ti kũrekereria mĩario atĩ tondũ wĩ mũrakaru tondũ nĩ ũrarutirwo chairman. No rĩu kĩrĩa gĩatũmire ona makere nĩ atĩ arĩkia kwaria rĩ mũthenya ũngĩ athire kũruta wĩra wa mũingĩ kũrĩa Murang'a kũndũ gwĩtagwo Gamjini ngwĩciria aithiĩ kũrugũria wabici ya DCC kana DO ũmwe wao na matiokire maabitha acio a rũhonge rwa wathani ona federal matiacuririe ngĩrigwo atĩrĩrĩ no menya nyũmba ĩyo wabici ĩyo yakĩtwo rĩ ũngĩthiĩ kũndũ kũngĩ ĩyo nĩ wabici ya governor nĩ nginyu gĩkĩro kĩa wabici ya governor no ĩyo yakĩirwo DCC na ndangĩũka na DC county commissioner ndangiuga ũndũ agĩtwĩra gũthire ũguo nĩkĩ regional commissioner ndangĩtwĩra gũthire ũguo nĩkĩ minister wa interior ndangĩtwĩra gũthire ũguo nĩkĩ na PS wa interior ndangĩtwĩra gũthire ũguo nĩkĩ na ngĩrigwo atĩrĩrĩ kaĩ twagĩcoka harĩa president augĩte tũtigekora hota bũrũri rungu rwa wathani wake tondũ nĩ akũmithagia thirikari ya president wa kana Uhuru Kenyatta akauga atĩrĩrĩ nĩ ahũthĩrire rũhonge rwa wathani kũmanage ũteti. Rĩu hĩndĩ ĩrĩa ndagire kuona DCC na atongoria cia ngĩama cibũ kũrĩa makĩrugũria Mheshimiwa Ndĩndĩ akĩrugũria wabici ĩyo rĩ ndonire nĩ mariu nĩ twacoka o harĩa kũhũthĩra maabitha rũhonge rwa wathani arĩa metagwo ngao kũmanage ũteti tondũ rĩu Ndĩndĩ rĩ nĩ kũmanage rĩu aramanage kĩũteti. Rĩu kaũndũ kau gakĩrehera gĩconoko kĩnene tondũ Ndĩndĩ rĩ we mwene rĩ kũngĩtuĩka ũtungata wa thirikari ndũngĩoneka Murang'a rĩ ũkuoneka Mombatha rĩ
Ndende no ahote gwikira ngari yake maguta athie Mombatha no ne utungata ucio Ii. no mundu ucio wa hau mjini ndangihota kuma hau guthie Nyeri tiga Mombatha guthie Nyeri gwetha utungata nicio ndende araka wabici hau nigetha na wale me in charge ya ruhonge rwa ngao ri matware maabitha acio a DC adio hau nigetha akorwo ni muhuri wa mundu renda kwendia kamugunda nginya ni undu wa ndwari ri muhuri ucio wikirirwo hau mundu ucio muikari wa ku ateguthinika riu I just hope kabica kauto ndonire muthenya uyu ngiathie kuruguria gwiciria horo ya cukuru yetanitio na mheshimiwa wa tene wa Kiharo witagwo BC Muturi Mwangi gwiciria yes ni ndonire ni mokire riu gwiciria ni magithomire na muthenya ucio wa mbere na tukwenda tuthie uguo riu tutige hau ha kwaga guthie ati kuhingura wabici ya DC na tutige gukanirira ndindi ni aratuonirie muhano mwega muhano utari wa ngurutano yes Nitha ithatu itigarite ndagika 7 eno ni ceceni hakuhi nawe muthenya wa muthi ni muthenya wa ritho ria mwandiki koragwo i Monday na no gukienda kurora maundu maria makiri guku bururi-ini witu wa Kenya uhoro wigie uteti witu na maundu maria hi makoretwo maturumireire na njira nene twakinya ni maundu megie uteti na hari na kiuria ndiroragia ha Wangari muthenya wa ira na ndirerwo ati ni ateti maraugire atiriri wira wa muteti ni guteta ndungitigithukania muteti na uteti ndungitigithukania mutangathi na utangathi ucio ni wirorema no riu ri kiuria ni atiriri mwisho ri andu aitu magateithika na njira iriku angikorwo president agutura ngari-ini wa mbere ri muteti ni kurora aroraga maundu na tene ndonaga uteti tari o guku wina thina no ni undu wa gutuika ati internet ni tureheire ugatuika global village tugatuika gicagi kimwe ri uteti kundu guothe niguo hana muteti athurwo ri arutaga wira akihuthagira mathaa ma gucaria hindi wengi ni ngathurwo no korwo no tuvange uteti ta ithe wa Jimmy ri athurwo ri ni arehire kanju ya maundu ma economy na kimera mavange maundu miaka 30 na thiini wa miaka-ini yake ri ta Mugikuyu ri ni uhuthu ndagakinyaniria iyo no ni igakorwo ari undu mwega ta bururi tondu bururi witu ndurakoragwo na kiundu mutaratara muvango wa gwika undu na niguririkana hindi iyo thutha wa Uhuru Muigai wa Kenyatta guka na William undu uria wambire kunegenia andu ni ati project icio the cia muingi ri ti cia mundu ng'ania ni cirikio uria ciambiriirio tondu ene muradi ucio ri ni a Kenya bia iria irahuthika guthondeka muradi ucio ri ni bia cia igoti cia a Kenya heanaga example na andu a China maikaraga thi makavanga muvango wao wa miaka ta 100 strategic plan magacoka makoiga tondu matikubanga kiundu gwa gukinyanĩria mwaka iyo ri makauga miaka ino 100 ri miaka 5 tugwika atia miaka 12 tugwika atia na marikio ningi magaikarangi makongerera toria twina strategic plan ya agenda 2063 ya gitaru kia Africa ira itoeka ni turageria kurumirira riu ngauga atiriri uteti witu ri turite mundu gwitwo Raila ati ni ekire campaign muno hindi ya thirikari ya Uhuru akiuga William ni ekire campaign muno riu ri ni undu wa hau toimana ka history kau ndagutariria ri kwa ihinda riri William ndari na luxury ya gwika campaign maundu maria mamung'etheire ni manene muno no aratwarwo ni andu ake akamwira mwaga guthie ngari na netwonire waicha ngari ni tutoboraga nio maramwira haicha ngari nigetha tukorwo twibangite haria 2027 no menya maravanga 2027 riu tutikire miaka iri na nuthu kuma mwaka uyu rathirire ri yothe ikoretwo ari maundu ma campaign riria tha ici ri thukuru ri kwena mathire
ma capitation yes na mbia icio cia capitation ri mathukuru ri mena thireo maundu maria mahetwo motungata uguo ri mubango wa university ri wina otingiaru mubango wa shari wina otingiaru energy nyingi agire gukorwo riku agire gukorwo ari ndudu-ini ya minister na andu acio metagwo technocrats na bureaucrats nigetha macokie ruwi mukaro hende yo ri na ni aturia kitura tiwe ndathurirwo nigetha gathurwo ringi koro no akinyire hau na age guthikiriria andu ake muno to nio maramuogora yes na maramuogora ni undu wa kindu tugutaga selfishness yes kwenda yes Njoroge tukirikia tutigenda gikao igire tu yes utetire uteti ndungi utigithukania na muteti yes na kaingĩ nĩ ũtwaranaga na ũtongoria tondũ gũtirĩ kũndũ gũtarĩ ũteti wakuo yes ona ta gũkũ rĩ gũtirĩ kũndũ gũtarĩ ũteti wakuo nginya management-inĩ ya bengi no harĩa rĩrĩ ũcio ndũkaga mũno tondũ ũrĩa tũkĩũĩ nĩ wa ndũkoragwo na inegene ndũkoragwo na inegene nĩ managed no rĩu rĩ kindu kiria tubatiye gwika ri ni uteti ucio ri kana he value urongerera okay we mutongoria ri hindi ria wathie wa huro uteti no no arugoria tabarira ya mai ri na wauga miaka-ini iri ni gukorwo irikite ri riu hau ingigakorwo tabarira iyo ya mai yakorwo irikite thiini wa miaka iri hau hatiari uteti acha tondu nwaguna andu acio thengia ya kiria wariirie kiingiri kiria andu acio mabatie nikio ni mai no ni mai ni mamakinyeire riu kiu nikio kindu gia bata riu thina uria tukorwo naguo bururi ni ati tuhuraga uteti wa kwaria rimwe njigua ndĩritũ akiuga wa bibi kwaria tu no ciĩko itiratwarana na kwaria kũu rĩu korwo no tũhote tũturanĩre kwaria na ciĩko werĩra andũ kĩndũ reke kĩoneke ihinda-inĩ rĩu weranĩire na tondũ andũ nĩ marĩhĩte magoti ti kuga atĩ nĩ gũthaithana marathaithana rĩ ndũkũhũthĩre magoti macio mao ũmakinyanĩrie tabarĩra ĩyo rĩu kĩu nokĩo kĩndũ niĩ kĩrĩa ingĩũria atongoria atĩ ndĩndĩte rĩu rĩ nĩkaga ũteti kũrĩa Mũrang'a kĩharo ũru mũno no kĩndũ kĩrĩu kĩrĩa gĩtũmaga nginya ũteti ũcio wage kuoneka nĩ atĩ athiĩ handũ ahutia cukuru ukona cukuru ucio no acenjia riu atongoria othe ri ni ma amplify muhano ucio okay very good ina kiumia kiega tukirorera maundu ya meguikara kuria kwa IBC ni tukuona kana tugukorwo na muikari gite mweru tugukorwo na makamishna angi eru ke tugithikiririe umuthi na rucio na kiumia giki na niguo ciana igukorwo gikihinga mathukuru na ke tukigena na kiumia kiega. Thank you Benjamin, thank you Haruni, thank you Nyox ntondu wa gukana Shiro na Muhia. Asanteni sana. Ithatu cia rucini ni kahinda kega riu ga guthomerwo mohoro na njira ndaya ni Muhia wa Maina na tugicokerere tuguka kurikiria tabarira ya kuhagaria ari muthenya wa Monday tariki 24 Ithoro shesheni hakuhe nawe.